Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne inoro ohege. Nakai moge ne motare. Inoro FM. Inoro miaraho. Mururungano munene gutafanio kuria Karatina onjoria magitetia kuragwo kwa umwe wa hwaini wa ira ni mundu urekuo ni afitha wa borithi family iria mwanake wa woragirwo ni afitha wa borithi kuria kaunti ya Kwale Gicũa-inĩ irenda kihoto giake kionekane na aciari thukuru-inĩ wa Kamandũra kuria Limuru gutetia gicunjĩ kimwe kia mugunda wa thukuru ucio kwigwatirwo. About political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. Kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity. Niramuhuria rithathi ya mbere ya mwena wa Githuri na igwa arathire mbere mwanake ucio araturia maru arona ndanakuwa niko atukania aramuhuria ingi ya kiongo na niho arakuire. Riu ithue tukite kuria thirikari yaranirie na ithue na igie na public participation nigetha tugie na kuiguithaniria cukuru uyu ciana iguthakira. Da mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtetera mũbango wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Nyota akĩaria kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ a mũciĩ ũyũ mũnene. President nĩorotete arĩa maragithia kĩene mũbango ũcio akiuga kana makiuga ũrakungio na njĩra ya kĩũteti. Mũbango ũcio ũtanyĩte kũguna mbeũ njĩthĩ 820 guothe bũrũri-inĩ arĩa maramũkĩra 22,000 oro mũndũ. Ciringi bilioni 5.5 nicio ikuhuthika harĩ gutigirira mbeũ njĩthĩ acio ni magunĩka na njĩra ya kwambĩrĩria biashara nini. Nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics. Kwa sababu mimi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũiyũkia mawĩra ma nenda-inĩ. President moima hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Minister Wycliffe Oparanya, William Kabogo, Salim Mvurya, Alfred Nganga Mutua hamwe na mbeũ njĩthĩ 14,000 kuma kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Rodoma na Kajiado kũrĩa ukabini. Kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program, 70 per ward, and today young people, 70 of them from all the wards in Nairobi, in Kajiado and Kiambu counties will live here with half of their money, 25,000, 3,000 going to their savings and 22,000 going directly to support them to start their businesses. Tuigire Nyeri kuria kurokire mirurungano minene tauni-inĩ ya Karatina kuria kaunti-inĩ ya Nyeri onjoria magitetia kuragwo kwa umwe wa hwaini wa ira na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ abitha wa borithi. Marauga mwonjoria ũcio George Gathu Matheri aroragirwo nĩ abitha ũcio thutha wa gũcongoira na marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe hwaini wa ira mathaa-inĩ ma thaa 5. Na onjoria marenda abitha ũcio atacokerio makinya ma kĩwatho makiuga marĩhorera mamũkĩra ndũmĩrĩri ya nene ya borithi kuria kaunti-inĩ ya Nyeri
na maabitha ruhonge rwa kunyabara urutwiro wa maabitha borithi bũrũri-inĩ wa IPOA nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo toria mwandĩki witũ kũrĩa Rware Thauri wa Mbogora atũmenyithia. Mĩhang'o ya ũkui na biacara nĩ thararĩte na ĩkarũgama taũni-inĩ ya Karatina thutha wa mũingĩ wĩna mathũgũta kũhinga barabara ĩno na gwakia mwaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto kĩa mũhũri biacara ũmwe kĩonekane thutha wake kũrathwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. George Gathu wa mĩaka 40 arerĩkana kũhũrwo rithathi 4 cia kĩongo nĩ abitha wa borithi thutha wa gũkararania kwa ihinda taũni-inĩ ya Karatina mathaa-inĩ ma ũtukũ na arakua hau. Ndahũrĩirwo nĩ mwanake wakwa ndagĩtarĩ wĩtagwo Peter Wang'ondu na ranjĩra mwanake nĩ oragwo nĩ thigari. Immediately turoka na nyina gũkũ Karatina na twakinya turakora kwĩna chaos gwakĩtio mĩaki. Turambire gũthiĩ gwa thigari, thigari nĩcio iratũrehire na thigari nĩ maracokire maroya mwĩrĩ, rĩu mwĩrĩ wĩkũra Karatina mocarĩ. Family ya George ĩkĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩkinyanĩre makiuga nĩwe marehokete kũrũgamĩrĩra family yao. Hinyĩrĩrĩkĩte mũno. I don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't really know where to start. Niĩ ndĩrenda justice ya the father of my kids. Niĩ ndiĩ nyashia ndĩrashira what is happening. Hadi hawakwenda shule. I don't know. Ndinamenya nĩkĩ mũthigari ũcio arokire gatagatĩ-inĩ ka conversation ĩrĩa mararĩ nacio na ngĩigua na mechanic wa mũthondekeire ngari. So I have not yet known. Nĩ gĩko kĩgucĩrĩirie ahũri biacara mwena ũyũ kũrũrũngana magĩakia mĩaki bara makĩenda abitha wa borithi ũrĩa ũratabanĩrie gĩko kĩu aikio ngono. Ndeto ici nĩgetha meke atĩa tũgĩe kĩhoto. Ithuĩ kĩhoto nĩkĩo tũrenda gwĩka atĩa. Ũguo nĩwanyita ũhoro wote ti ithuĩ twambe tweherie tondũ tũrenda kĩho. Rĩrĩa George atuĩka nĩ oragwo nĩ mũthigari na mũthigari ndoeirwo ikinya, tũtirona ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũkirĩirwo ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka gatagatĩ kuma hwaĩ na ithano kinya thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka hakuhĩ na ithuĩ gũtwĩra gĩtũmi. Na tũrakarĩte mũno nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ witũ na tũroria atĩrĩrĩ andũ aya marĩnyua machohi na kũu maoka gũtũraga. Mafuta napata watu wamejaa, niko na gari ni mimi nikapotea tu. Kitu yenye iko hapa ni mwende mu access zile CCTV. Sisi kuna CCTV kwa Rubis ziko hapo. Ukweli yote iko hapo. Hakuna kitu kingine tunafaa kuongea. Rũhonge rwa kũrora mĩgendere ya maabitha a borithi a IPOA rũkiuga nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Twaruruke gĩcũa-inĩ kũrĩa famĩlĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Kwale ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa marekwo oragirwo nĩ abitha wa borithi na njĩra kũhũrwo rithathi kĩonekane. Salim Masha arũgamĩtio nĩ maabitha borithi cia trafiki kũrĩa abitha ũngĩ wa rũhonge rwa KWS eyumĩririe na makĩambia gũcongoirana na abitha ũcio, na hau nĩho ndathũkanĩrio ya mĩcinga yambĩrĩirie na Salim akĩrathwo. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩrahoya thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao ĩgĩthingatwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madina akĩaratũmenyithia. Famĩlĩ ĩno kuma kaunti-inĩ ya Kwale yugĩte Salim Masha Mwandori wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa kuwa makara na nduthi kaunti-inĩ ya Kwale arũgamĩtio nĩ maabitha a borithi a trafiki na kũrĩa abitha ũngĩ wa rũhonge rwa KWS eyumĩririe na magĩcongoirana na abitha ũrĩa warũgamĩtie Salimu, na hau nĩho ndathano yambĩrĩirie na kũrĩa Salimu oragirwo kĩmahĩtia. Sasa hiyo time akisubiri akipiga story na Kenya Police, kuna KWS alifika hapo. Sasa huyo KWS ni kama alikuwa na ugomvi na huyo Kenya Police, so wakaanza kuongeleshana, wewe nilikuwa nakutafuta sana, uliona kama sitakupata, sasa leo ni hapa tunamalizana. So malumbano yao hatukujua ni ya nini huko nyuma, sijui walikuwa wanatafuta na nini, so wakaanza kugombana hapo. KWS akasema kwanza naweza kushuti wewe, akaambiwa kama una uwezo basi wewe shuti. Ndio KWS akatoa nani, akatoa bunduki akamshuti huyo Kenya Police hapo mshuti Kenya Police akawa amemgeukia brother yangu. Sasa brother yangu alipoona hivyo alikuwa anajitahidi yeye kushuka kwa bike kwa sababu alikuwa amesimama kwa bike na mzigo wake ili atoroke. So KWS akamshuti pia yeye na pia after hapo akajishuti naye mwenyewe. Ile wa mwana huyu akiulia kĩhoto kĩa mwanake huyu gĩthingatwo. Uchungu sana nilionao mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu nikoomba, naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu kwa sababu ameacha bibi yake mjane bado angali mtoto. Mwenyewe alikuwa anataka mahitaji yake na bibi yake ili pale alikuwa amefikia alenge malengo yake. Aya ni ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Kwa majina naitwa Walid Sketi, mimi ni mkereketwa kutoka shirika la Vocal Africa. And it is very clear
that the safety and security of Kenyans is at a stake. Wale ambao walikuwa wanafaa wafanye kazi ya kutulinda, kuhakikisha kwamba tuko salama na hai, ni wale ambao kila kukicha, kila uchao wanaua wa Kenya kupitia zile bunduki ambazo zilikuwa zinafaa walinde wa Kenya. Our call, National Assembly, Committee on Security, we demand that you summon the Minister of Interior Security and we demand answers. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa Benson Maina Mwangi ũrĩa nĩ abitha wa borithi kuma kaunti-inĩ ya Wajir ũmũthĩ nĩ akinyĩrwo igoti-inĩ rĩa Karũa agũmĩirwo nĩ thitango cia kũraga nyina mbere ya mũcirithania wa Werũ Kĩarie. Maina thitangĩirwo kũraga Millicent Mwangi mwena wa Mwĩrari kũrĩa Karau gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 11 na tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, na abitha ũcio nĩ areganĩte na thitango icio. Igoti rĩgĩathana arekererio na bodi ya nuthu mirioni kũrĩa cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 26 mweri-inĩ ũtarĩ wa Januari na gũthikĩrĩrio tarĩki 17 na tarĩki 18 mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ. That between the 10th and the 11th day of November 2025 at Mireri Village in Nyandarua Central Sub-County, the murder Millicent Wahora Mwangi. True or not true? Sorry? You speak. Mr. Your case will be heard on 17th and 18th February this year. Going further, the conference will be held on 26th of January. The accused may be released on a bond of 500,000 shillings that shall be like that. Inoro Miaraho. Urathi na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe, ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ watu ginotana. Ito tirihere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandũra kũrĩa Limuru nĩ marokire kũrũrũngana magĩtetia mũgũnda wa thukuru ũcio kũgaĩrwo thukuru wa kothi cia moko wa kũrĩa Limuru. Maroiga hau kabere maiguanĩire thukuru wa kothi cia moko ũgaĩrwo ĩka 2 harĩ ĩka 9 cia mũgũnda ũcio wĩiguano ũrĩa maroiga nĩ wagararĩtwo. Makanĩtwo nĩ marakara thutha wa kumbũka atĩ thukuru wa kothi cia moko ũkũgaĩrwo ĩka 5, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũkũhatĩka thukuru ũcio wa mũthingi. Na rĩu morĩte mũmbunge wao John Kĩrago gũcemania nao nĩguo maiguanĩre ũgai wa mũgũnda ũcio gũtanagĩa na ngucanio makĩria. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie makaya ma aciari acio. Mathomo ni wa Kamandũra gũkũ nĩ Limuru nĩ thararĩtio nĩ aciari a cukuru ũyũ wa Kamandũra makĩenda kũiguithio na gũtarĩrio igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũgũnda wa cukuru wa ĩka 9 ũgaĩtwo nĩguo kũgĩe na mũgũnda wa cukuru na kũgĩe na mũgũnda wa gwaka thukuru wa gũthomithia kothi cia moko. Aciari kwa ihinda rĩrĩ makiuga atĩ thukuru ũyũ nĩguo wandĩkithio woete na ũkegwatĩra ĩka ingĩ 4 cia mũgũnda na koguo magatiga cukuru ũtarĩ na kĩharo na nĩkĩo maranegena na magakaya. Hamarĩtwo njĩtagwo Peter Njũgũna wa Karanja. Cukuru ũyũ nĩ warutire kĩwanja gĩkĩ nĩ ĩka 9, cukuru ĩkĩhetithĩtie ĩka 5. Ĩka icio 4 ciatigarire, ĩka 3 nĩho cukuru yakĩirwo. Ĩka icio ingĩ 2 nĩcio ciana itigĩirwo ithake. Rĩu ithuĩ tũkĩte kũria thirikari yaranirie na ithuĩ na ĩgĩe na public participation nĩgetha tũgĩe na kũiguithanĩria cukuru ũyũ ciana igũthakĩra. Cukuru ũyũ nĩ twĩtĩkĩtie ũũ wa TVET wĩna opportunity ya kwarama ona makĩria moguo ihana na nĩ tuĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda thirikari ĩngĩgũra. Enda mũgũnda witũ ũcokio, ciana citũ cione gwa gũthakĩra, kĩhoto kĩa mwana nĩ mwana one gwa gũthakĩra. Tũrenda kĩharo gitũ gĩcokio immediate. Ona no matweherere harĩa mathimathi make Kĩnyogori tũkorwo twĩna ona secondary ya gũkũ mũciari ũtarĩ na ũhoti ahote gũka kũrehe mwana wake kũ. Niĩ njĩtagwo Pastor na wakwa Mbĩra
na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ na rĩu rĩ tũhatĩkĩtwo nginya irathi-inĩ nginya riko nĩ rĩthiu ona irathi imwe ikomomorwo ciana citũ cirĩthomagĩra kũ rĩu marenda metwo mũcemanio na makorwo makiunanĩra njong'wa nĩguo makorwo makiarĩrĩria maũndũ macio na nĩguo maheo mabu na mũcoro wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũgayanĩtio na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩakwo thukuru na ũrĩa ũgũtigĩrwo thukuru ũyũ wa mũthingi nĩguo aciari aya maiganĩre makiuga wendi wao nĩ mũgũnda wa cukuru wao wa mũthingi ndũkanyegenyũre. Kuma gũkũ nĩ Kamandora Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Neitha rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa gũtari atĩa wambĩrĩirie kiumia atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa. Na nĩ njũĩ ũraĩ na mĩhang'o ya hapa na pare huku na kure na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ngai arogathwo na mbarario na kumio na atĩo tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya na nĩ atũtongoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete ngahonoka na ngarĩithio nĩ Mwathani. Na nĩ tũgũtwarana wega, niĩ wikendi yakwa ĩrarĩ njega, tũraĩ nawe kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ. Ndacoka ndĩrathiĩ kũhunjia kũrĩa PCA Kiambu Town Church kũrĩa kwa mũtungatĩri Reverend Paul Kariuki, na geithĩke mũno na session yothe na ashirika othe mageithĩke. Na thutha ũcio ndĩrathiĩ kũrĩa mwena wa Ikino, nĩ ndĩrakĩrĩ macakaya nĩ tondũ tũtigĩtwo nĩ tata witũ gwĩtwo Hana Gathoni wa Kiambuthi na tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ na tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria ona Mayan kũgwĩtwo Kiambuthi na family yothe na family itũ yothe ya mũturu wa mũirũ ona maciaranĩirwo na tata Rusia, tata wa Ngũi, hena Matha, hena baba wa Thiari, baba Njogi, hena Wanja, hena tata Nduta, ciothe ona tata wa Ngarũ wa kũrĩa Ting'ang'a na family yothe ya mũturu wa mũirũ. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ na mũrathi na mbere na gũtũnyitĩra. Ngai aro mũrathima na aro mwĩka maũndũ mega na mũtũrio nĩ Mwathani. Na nja ciothe ya Ikino ya nduthi, by the way, hena njeshi ya ile hetagwo Figitiri harĩa mategaga harĩa hakuhĩ na Handuco nĩ harĩa kĩgwa koragwo. Mageithĩke othe na Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Ona Kamau Kamarĩ akũrĩa gwakĩrwo kwa geithĩke, acio othe andũ othe akũrĩa gwitũ Ikino, Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na mũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na atũre amũrathimĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũhoro wanakinya hau no wega ngũririkanie bado gũkwa Inoro kwĩna mbia ciaku mbeca varivari kũrĩa gwa changamkia Krisi, na nĩ kũmenya Inoro amemerekia Inoro ona gũcokia ciũria ikoniĩ Inoro ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *236*2# ũgacokia ciũria *236*2# ũgacokia ciũria na nĩ wetereirwo nĩ mbeca varivari. Changamkia Krisi nĩ ĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa tũginota. Nina nĩ kwa Inoro gũkũ na no tũthiĩte wega na mbere na gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩ tondũ Mwathani atwĩra tũmũmenyithie na tũmwĩre marĩa tũragera, na gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra maũndũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ. Ũhoro wa kwaranĩria na Ngai, communication itũ na Ngai nĩ njĩra ya mahoya, nĩ njĩra ya gũthaitha Ngai, nĩ njĩra ya gwĩta Ngai, nĩ njĩra ya kũmenyithia Ngai, nĩ njĩra ya kwĩra Mwathani haha nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa, haha ndĩrona maũndũ makwa magĩthiĩ wega, gũtikaire wega. Mwathani ndĩmũhinyĩrĩrĩku, Mwathani ndĩmũhatĩrĩrĩku, ndĩmũrwaru, Mwathani ndĩna kĩhana maithori, nĩ ndĩrorwo nĩ hinya, ndirahota gũthiĩ na mbere na rũgendo, nĩ ndĩrarigwo ngũrutia nako, nĩ ndĩrarigwo gwĩka atĩa, nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Mwathani ona tondũ gũtari ũguo rĩ, nĩ ndĩrarigwo mwaka ũyũ kaĩ ndĩrambĩrĩirie atĩa, ndakorwo nĩ mathĩna mũgokoro ona mwaka ũyũ Mwathani Ngai rĩ, kaĩ ũrenda atĩa na mũtũrĩre wakwa, niĩ ndiramenya ũrĩa gũgũikara na ndiũĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mandengeretie na makahanyũra. Tarora Mwathani tarĩu
uguo mwana wakwa na ndari aracoka thukuru no wa grade 10 ne jagete thukuru ndirehete bithi ukiona university akiona ni marabatie gucoka no ni atirire mwathani ona ndiri ona kindu kingihurana na kingi ni kuritu mwathani gwika atia na guguthia atia na guguikara atia muru na mwari wa ithe witu ona ringi na ringi rihe ni gubataraga Ngai ona muno makeria kwihũria na kwehe hinya na kwaga gukua ngoro na kwaga kurwo ni hinya na kwaga na manatitherũ guikia moko ni tondu atiriri maundu ni macenjagia imera ni icenjagia mahinda ni macenjagia maundu ni mokana magakora andu no Ngai uria tuhoyaga Ngai uria ukoragwo iguru Ngai uria twitaga Ngai uria twitikitie ndacenjagia ndahana mundu ndahana tarie ndahana tawe ndahana tocio ungi na ni atiriri maundu-ini mari mothe ri ni kwihoka Ngai muno makiria na ri ni mahinda tugubatara muno makiria kwira mwathani atuongerere witikio kwira mwathani tumwihokage muno ni tondu mikuru yari ikahana irima cianeneha Ngai ndeithia Ngai wakwa ndeithia ndikanorire kuo njeruhiria hinya twika mudongoria na ndeithia kurureha na ndeithie gukwihoka ona kuri nduma ona gwikuritu mwathani tu atuteithie kumwihoka na kumwitikia na kwirekereria kuriwe na kumwirekereria na kwira mwathani ni menyete ati na manatitherũ mwathani no yo ngindeithia ni menyete mwathani no yo ngingura thina-ini uyu ni menyete uka Jesu kane nguetereire ukomuthi ueokiriria ngoro yakwa miyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ na mwandĩki wa thimo ithatũ mũhari wa ithano aratũthingata na agatũririkania atĩ ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gatagatä-inĩ ga ikĩro ciothe wĩhokage Jehova ĩtĩkagia mwathani ugaga nĩ Ngai nĩ mwathani ũkũndeithia nĩ mwathani ũkũhotithia nĩ mwathani ũgũtũhotithia nĩ mwathani Ngai niĩ nĩngũkwĩhoka mũno atĩ gatagatä-inĩ na thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ mwathani we nĩwe ngwĩhoka namo maũndũ makwa magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona Beni Ndũng'we haha aroiga tarora oh yes ĩni tũgoce wathe na tũmwambararie gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene na kũrĩa gwachangamkio kĩyandĩkithie *236*2# cokia ciũria cia Inoro na nĩhĩtũkia nĩ BCLB license number 0000297 Lucy James na mafata makwange iturura amundu no gagione niona ingi gwetano limo ni uyuago kanjokeria na ugi Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora
tarora, tarora, utugi wakwa ria unyigireire, tarora, tarora, niugegagia ngoro yakwa kwa muthenya niugegagia ngoro tarora wone utugi waku mwathani uria unyigiheire gatagati-ini ka mothe niugegagia ngoro citu o muthenya etagwo Ben Ndung'u guku ni kwa Inoro mucii ni wo tugi no tana ene mana titheru mwathani twakwihoka na twatia gwitirania na mbugwiro citu tugi waku ni uri tugegagia o muthenya kana tiguo ni na imani ona mundu gwitwo Mwatha Bobu wa Makombo Kikamaudi Kei wa Kaibaga ona Olivia Kevas ona Matura ni ndiramuona thekio muno Vauru wa Makuo Buchari thekio ona mundu gwitwo Michael Njogu wa kuria Kibirigu asanti sana wa Mari wa Iria-ini Kagarari team blessed and favored thank you God bless you ona toguo ni Giricho Jega asanti sana ona toguo mundu gwitwo John Keitio na Pirito wa Ngari thekio muno na nyina wa Brian no the way kuma kuria mwena wa Kirigiti asanti sana atugithi na mbere na kwambararia watheru ona Gathesha Karanja athayo wa Ngai uroge hamwe nawe geithania kuria mwena wa Banana ona Verisiki ariene ndakuona ona toguo niki tugithi na mbere na gwitikia na kwihoka Mwathani kwaritu hakwarura Ngai ni okaga utugi wake agatuigana agatuteithia na agaturumbuia na nguririkanie wigo ni makurumbuitie muno ni tondu riu aya mena matereva thomithie mena matereva mena uhigiririku mena matereva mehokerwo indo ciaku ni marakinyia na toguo ningi ni uraheo cashback wita customer wahuthira wigo kwegera na app eno ya wigo guthi haria Play Store kana App Store ome download kana wandike SMS kiugo wigo kuri 20425 na nikio ithuothe tukuga wigo let's go Shesheni hakuhe nawe ninokiririkane bado mbeca ciaku cihaha ciringi ngenenge ciringi ngiri 10 ngiri 100 ngiri 200 milioni ng'ima kuria gwachangamkia Krisina ni ati ni kumenya tu urabatara kumenya Inoro memerekia Inoro na tavarira cia Inoro ariu gathi haria huragira thimu kahinya *236 *2# wahinya *236 *2# ugacokia ciuria ikonie Inoro riu ugeterera mbeca kana kaikira mutaratara-ini wa kwihotanira na chacio thino gukwira mecirio thake na ugiririkina no aria makinyetie miaka 18 metekiritio guthaka changamkia Krisi ni hitukie nega televo ni BCLB license number 0000297 muciĩ wa tugino nondo wa keri riria warituhirwo na watukanirwo na wariguo gwikatia riria wageria gwetha raini no kona raini haiko clear drona mbere drona uria gutarie ni kuritu ni gubataranagia wira Mwathani no mwite Mwathani nyonia njira Mwathani to gucokerio tu Mwathani nyonia njira show me the way show me direction nionyeshe njia Mwathani nyonia uria gwika na uria guguikana ni tondu ringi na ringi kwarituha ona maundu maria marituhagira andu ni mundu guturura na akaga njira akarora mbere akarora thutha akarigwe guthie naku akarigwo guguikara atia ni ukuririkana Israeli mari haria Piharirothu ni ukuririkana mbere ni iria thutha wao kwina mbutu nene ya Misiri yukite na barathi na makari marenda kuninwo marenda kuhundurwo macokia Misiri no ni ati gatagati-ini ka macio mothe ni wega kuria Mwathani njira ni iriku njira ni iriku ni ukuririkana turi anini hindi twahumbagira maitho tukoragia njira no okorwo ni ogerete haria ubatie kugera utekuguthwo ni kindu njira ona muturire-ini ni tubatie kuria njira no Mwathani njira no Mwathani akwira no migere niguo gutarie muturire-ini oragia Mwathani kaingi muhoyage kaingi mwira Mwathani nyonia ni ndi mutu singimanire ni njira ndirona wega ndirona mbere nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira no wendo utari uguo ni wega na kwira Mwathani aguteithie tu na kuhotanire na nikio mwandiki wa Thaburi ya 32 muhari wa 8 aratwaririo na miaraho ya umuthi aratwira atiriri ni gukuhigia guonereria njira iria urigeraga ndigutaraga
ngikuvaraga na ritho riakwa ni mwathani uratwira ati twamukweria twamwira mwathani tutirona njira ni tukwenda tuonie njira ni turigitwo mwathani aratwira atiri ni ngukuhigia atuhe ugi ni tondu ukena ni andu aria mahetwo kumenya itondu maatikao otwo bara-ini guonererie njira iria urigeraga akuonie direction akuonie kuria urigeragira ati nagatutara na gatagata-ini ka macio ri no aratuvara tutikahitie njira tutikoime njira iria yo tutigatiganirie maundu maria magiriire reke twire mwathani na manati theru moko maya maitwa marathime kiria giothe turihutagia gikarathimo kana tiguo Frozi wa Ngui. Frozi wa Ngui ni mwarimu wa praise and worship kuria PCA Kiambu Town Church. Na Ruben wa Ebeneza usalimike sana. Atiri moko makwa mena hinya wa guthondeka utonga kumana na Ngai uria tuheaga hinya. Okay.
Thank you Frosi Wangui na rwimbo rwega muno rwimbo rwitagwo moko na githungu ni hearts na githweri ni mikono ati mena hinya nginya wa guthondeka utonga kiria giothe ndihutagia gikagacira gigatherema mena hinya wa guthondeka utonga na rio ritwa ria mwathani rikagocwo na ria barario na rikumio ni kanitha wa kurikiria ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani andeithitie akamenyerera akangitira akanduirira na akahotanira ona nä ndä ramå moko maku marorathimwo na kwagira bro ndakuona wa pipeline we kå team president favor Jose moko ino richo Jega Kimothoro FT ona Zack Masters ona CEO gwetwo Jack Kibe Moto na Johnny Morani asante sana ona Kirima wa Thogono ugeithike muno urajira kuria Kariobangi Right Industries mwemeta poine ya Inoro FM na muri arathime muno makeria asante sana ona toguo nike ne dona danu wa wadu akeja nyemereria family ya Kagodo wa Kajawa Sibara ni matigeto na mwana wa Sergeant Major Samuel wa Boka Kagodo wa Moren Police Post Korea Kariobangi na pore kore mutumia yake Veithi wa Gari na brother yake Ayivuka Jao na gathiko Saturday mweri 24 Sibara Shamataga ya mwamereria na magiria maithori Majiko kenogi kama ajenda kuona Piusi Joro wa Gituru na Baba Jao ni da kuona tugithina mbere na kanithoyo wa kurikiria miaraho yo mothe tugithina mbere na kwatha mwari mujago ni thengio kama ukasten wa kuria Egerton kwerwa atia parish kwa mutungatiri sana no geithie family thank you muno makeria ona Jenny Jungeni damu na Kijirona kiari mitambo-ine ya Inoro na ni murathime muno makeria undu wa gatatu riria kwaritoha na riria kuharura na nĩ atĩ twerekereria kwĩ mothe twamwĩra atuonie njĩra nĩ tũbataire maũndũ ona makĩagĩraga ona Ngai agĩtũkagĩra mũtũrĩre-inĩ tũmũhoe thayũ tũmũhoe atũhe thayũ tũmũhoe atũhe thayũ nĩgetha mahoya macio macokio rĩ maũndũ macio tũbataire rĩ tũikare twĩna thayũ tũmagĩe na thayũ okorwo nĩ indo tũkũheo rĩ tũcihũthĩre na thayũ tũrĩe na thayũ ona tũrute maũndũ maitũ mothe na mawĩra maitũ twĩna thayũ thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria Rubaro inagwate no ge mutumia tuĩke magerio ningĩ no ge ciana ituĩke magerio na waregire kwĩikoikanie tondũ mũndũ wa athĩ ndaigana ati na manatitherũ no ũgĩe na maũndũ macio mothe na maũndũ marĩa manene meragwo no ũgĩe na ũtonga mũnene na maũndũ marĩa mangĩ ũbataraga no ũgĩaga thayũ gũtingĩikarĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkĩhoyagĩra thayũ na to waku nginya warĩa mũtũranagia arĩa mũrigaini arĩa mũikaranagia ona wa bũrũri ona thĩ yothe na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipi nyamũhari wa 6:7 amathingataga na akamera mũtigetange nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ no maũndũ-inĩ marĩ mothe menyithagiai Ngai mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga na kũmũcokeria ngatho mweka ũguo rĩ mwari wa mũgwanja kuiga naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ni uri ikaranagia hamwe nanyu ni ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo mumenye mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo arĩ na ariũ ithe witũ ndakuhoera thayũ ndakuhoera wacokerio mahoya ugie na thayũ na nigetha maũndũ maku magĩre nione ha magishi ndehera thayũ bring me peace na gwachangamkia Kristi maũndũ ni mega biacara kuciha *236*2# na ndigathakwo nĩ mũndũ takinyetie miaka 18 na nĩtũkia nĩ BCLB license number 0000297 othinekanio ndikite nyugu togethara natungumanio ero imukie njoe igoro okindayaya tanina nduma yotuko kare yogeri tumayo no theri kehitha no ende okasenjageria mondokia era dayo kamuira domano gyotume ndingaurire kirafu yako kimesora newoe wega yenya riria ngatengere ndio wero-ini uyu hariwe niho andomorage na mahonokio ndi mundu taria ngindombirwo nario mbaihuthu ganina nduma yotuko kare yogeri tumayo no theri kehitha no ende okasenjageria mondokia ndera thayo kamuira nduma
ndomano gĩtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. Nĩninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yona ũtheri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo gwaku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ. Nĩninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yona ũtheri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩtũra ũtarĩ ho. Nĩninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yona ũtheri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre. Nĩ na mana ti-itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũhohe thayũ atĩ ũndũ mwega na wa bata rĩrĩa warigwo nĩ atĩa nĩ kwĩra Mwathani nĩ kwĩrekereria maũndũ maku Mwathani na kũmwĩra Mwathani maya maũndũ makwa no mbũya. Ũndũ wa kerĩ ũmũhĩre Mwathani nyonia njĩra ona gũtariĩ ũguo. Na nĩkĩo twarĩrio nĩ thaburia ya 3 mũhari wa 8 ũcoke gatagatĩ-inĩ ka mothe rĩ ũhoe thayũ na nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩre na ũikare wega o ta ũrĩa Paũlũ atwarĩria kũrĩ marũa make kũrĩ Afilipi 4 mũhari wa 4 mwari wa 6 nginya wa 7 Filipi 4 mwari wa 3 nginya wa 7 reke ngũhoere nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũgoca nĩ tũkwambararia Ngai nĩ tũgũkumia nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha ona harĩa tũkinyĩtie na harĩa mwaka ũyũ ũkinyĩte nĩ tũkuonete amũkĩra ngatho nĩ maingĩ na manene marĩa ũtwĩkĩire Mwathani tũkũnyiha tu na tũhere na tumbũre mehia maitũ na tũgũthaithie ũtũrekere na wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ na gũikara na ithuĩ na gũthiĩ na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ na gũtũrũmbũiya na gũtũrana ritho rĩa tha maũndũ marĩa mekuo marĩa matũrigicĩirie marĩa matũritũhĩire marĩa matũrigithĩtie marĩa Mwathani matũhatĩkĩte ona tũkaya kũrwo nĩ hinya ona kũrwo nĩ ngoro no maithori na kĩrĩro na ciũria nyingĩ na tondũ Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mothe watũririkania tũkũmenyithagia na tũkwĩraga na nĩ ũrĩũkaga gĩtũkĩre no tũrũmbũiye ũkoe mathĩna maitũ no makuwe no tũrũmbũiye Mwathani gĩũke ũhonie arĩa arwaru arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie Mwathani thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tuĩka riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ Mwathani riũa nĩ rĩharire mũno nĩtũragũthaitha ũturĩrie mbura nĩgetha Mwathani Ngai irio iria ciĩ mĩgũnda ikũre nĩgetha ũmbi waku Mwathani ũthereme na ũgacĩre we ũkumbatũragia rũhĩ rwaku ũkahonia na ũkanyotora ũmbi waku tũririkane mahinda-inĩ maya Mwathani nĩtũgweteire Mwathani na tũbataire mbia Mwathani ũtũrũmbũiye na tũgĩe nacio rĩcothereria wone kwĩna arutwo nginya matarĩ maracoka thukuru na grade 10 gũtarĩ kũramenyekana nĩ atĩa ũkawĩonania na ũheane bithi na ũmenyera arutwo othe me mathukuru na arimũ na aciari na areri Mwathani ũkareu ũrũmbũiye bamĩrĩ ciothe irĩ kanitha-inĩ wa kũrikĩria kĩmeke tũkwĩneana na kũrĩ we Mwathani Ngai nĩ tondũ tũkwĩhoka na tũgũgwĩtĩkia mũno makĩria arĩa menja wa bũrũri maririkana bũrũri witũ ririkana Mwathani Ngai matũra maitũ ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ ũhonokĩra matahonokete mahonokete matũrie kĩno kanitha waku ririkana ndungata ciaku tũrĩithie tũnyite na guoko gwaku hinya tũtoranĩrie tũhotanĩre Mwathani tũmenyagĩrĩre rwaga mbara citũ Mwathani tũteithie tũiyũrĩre na roho waku mũtheru rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio Mwathani Ngai nĩ tũkũnyiha tũgweteire na tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia we mũrũi mbara wa kũgegania ũtũrũĩrĩre no tũhotanĩre no ngomane na mabataro maitũ rathimia andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ
utuko na muthenya urathime Inoro na thoma kuraina nario ona ni ndungata ku na nyumba kwa tukuvataira mwana macio kwena mabataro mange mahitharu maromboie ni twaguthaitha twenyihitie utoigue twite ku tuhingerio tuonekanirwo tuhotanirwo tunyamaharurwo tuongererwo witikio na hinya muhathani Ngai tuteithie tutorie ututirithia kugia tume tugie na thayo no turathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria morio ona ria roho mutheru. Amen, amen, amen. Tukiraga mwathani atuhithe thiri-ini ciake tugitongorio ni Paul Waiganjo nigetha ndoka nguhe kirathimo. Gorwana kenyingehera mwiruga thira hinya ngoro yakwa Ngai watengiuma rĩngĩ mangai gũtaingĩkua tondũ hĩndĩ onginya hĩndĩ shaitani no kũhatĩka Ngai gũtaingĩthia na magũrũ bũrũri takoneka otorĩa mwera wohithaga tũcui twathakone hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩ gũthondeka tuone tunomwona kũhoya Ngai motora mwayo atugiona urugi bora ithathiri-ini ciaku tire mweyo na timere Ngai wanaonokia shaitani aromete keni ati nwe kunjuraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ na manie ndũire ndĩaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩhĩirwo kaitha otorĩa mwera wohithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thondeka tone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atingĩona ũrĩa ũngĩgora ithathiri-ini ciaku. Na riu ndakuhoera na mwathani ucio mwega na mutugi akuhithe thiri-ini ciake na akiona uru ugigukora akugitire na akurangire. Na riu ari na riithe witu thayo wa Ngai uria tangimenyeka uria utarie uikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo na nigetha mumenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩa na inyuĩ rĩu gĩtwarane na inyuĩ kiumia gĩkĩ gĩtwarane na inyuĩ mũtũrĩre-inĩ wanyu na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩgetha akorwo agĩgũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ mathaa 8 na nĩgetha thutha ũcio timu ya kũihũria nĩgũgĩũka na mĩembe na nĩgetha thaa ici mĩembe nĩyo mĩembe thaa ici tũraigua gĩcama ngũkũ tũraigua gĩcama nyama tũraigua gĩcama nyama ũguo ĩni ũguo tũraigua gĩcama nyama. Ndakwĩra, how are you doing? I'm fine and good. You good? I'm good. Ngai mwega. Ngai arogathwo. Weekend no ahunjia biũ? Mũno mũno. Oh. Ĩni. Ha. Nina ndi agĩũka. Nĩwoka? Ĩni. Tũkana mũndũ wĩtagwo Njemo Nyathira. Yes. Yes, for this show we are ready for kũihũria. Tũkagwĩtemania thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Sawa. Mũgũnda yũyũ. Wainora. Twĩtemanie. Ĩni mwetamanie kwa maũndũ manyu magĩre. Twĩtemanie proper. Mwetamanie proper. Ĩni na rĩu karibu sana. Wiki ĩno nĩ njega no njerũ. Nĩ ma. Na nĩ matukũ nĩ mathiaga tondũ wiki ĩno kiuga ambie kũinĩkĩrĩra ũguo rĩ. Mũico wa mweri wa Januari. Tacokerera kũinĩkĩrĩria ũguo ũkitigĩre hau. Kũinamĩrĩra ũguo. Ũcio mũcara. Roge thurute tabarĩra na mayu. Na mayu ĩni. Nĩgetha maũndũ magĩre. Yes, yes. So karibu sana. Thank you darling. Maũndũ nĩ mega. Thank you. Ũgĩe na kiumia kĩega. Asante. Ũrathimwo. Amen. Na wĩ mũnabii nĩ nyonire handũ hekoragwo wĩ mũnabii. Mũrathi. Nĩ mũrathi. Wĩ mũrathi na mũnabii karĩ. Oh, hena tofauti. Mũnabii na mũrathi. Akĩrĩ mũndũ ũmwe. They prophesy. Ndikĩrĩ ũcio. Ũrĩkũ rĩu? Mũrathi. Mũrathi wa mĩtũrĩre. Mũrathi wa mĩtũrĩre. Yes, you rathered and it came to be. Ĩni. By the way. Yes. Yeah. Ĩni. Tamarĩria biũ. Ndona nĩ ũrũmagĩrĩra ũini. Ndona nĩ wendete ũini waku. Ũini waku nĩ ũngenagia mũno. Nĩ ũngenagia mũno no cio ũracothia. Wenda ũkaina tani. Ndĩ menta waku ũini nĩ. Menta kana mentari. Menta.
Ingehota kuina nyine tawe ri. You doing good. No ine sedasi. Asa. No gwandikire ni. Asa. Akabanyandikira rwa gospel. Rwa dasi. Ndio kwandikira rwa taisi nyinaga. Ni dasi mataro. Gospel ndinge hiti na ihenya. Mataro ni ruhitaga na ihenya. Taru tugine atia Jomo Tumutare. Kana cia Jino. Nana cia. Tugine atia Jomo Tumutare. Udagitarika. Ni beyond repair. Agitarika. No ethire ru. You know gospel de hitaga muno na ihenya. Utaikoro tari ringi ni ukona ta cia mito na samina kiriu. Akiri na maundu 1 2 3. Samido. Ni he samirungo. No ru dasi ogina na cia mataro ri. Kana cia de mano cithia na ihenya. Riu no hitire. Tau taina rumwe rwa de mano temejo mo gitama jomo. Takimuhiteirie. Asa awe reke tuine rwo rwimbo. Ndigutema mwana we na madi nigetha tore mugwika cu. Tainuka. Asa va kireke kikiumagare. Have a good afternoon. Good afternoon too. Thank you and God bless. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Benson Maina Mwangi uria ni afitha wa borithi kuma kaunti-inĩ ya Wajir ũmũthĩ nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Karawa agomeirwo nĩ thitango cia kũraga mami wao mbere ya mũcirithania wa Werũ Kĩarie. Maina thitangĩirwo kũraga Millicent Mwangi mwena wa Mwĩreri kũrĩa Karaũ gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 11 na tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ mũthiru, na afitha ũcio nĩ areganĩte na thitango icio. Igoti rĩgĩathana arekererio na bodi ya nuthu mirioni kũrĩa cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 26 mweri-inĩ ũtarĩ wa Januari na gũcoka gũthikĩrĩrio tarĩki 17 na tarĩki 18 mweri-inĩ ũkĩte wa kerĩ. That between the 10th and the 11th day of November 2025 at Mireri Village in Nyandarua Central Sub-County, you murdered the innocent Wahora Mwangi. True or not true? Sorry, you speak. Your case will be heard on 17th and 18th February this year, when the conference will be held on 26th of January. The accused may be released on a bond of 500,000 shillings, that shall be like that. Tuingire kũrĩa ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Embu nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire hatarĩ mbũkĩrĩra itarĩ na umithio. Meranĩire kũhe gavana mweke wa kũruta wĩra wake hatarĩ kũmũtongia mbara, makiuga mũingĩ nĩguo ũherithĩkaga atongoria mokanĩrĩra. Matarĩirie bata wa gũthengia ngũrani ciao cia kĩũteti iria ikoretwo igĩthatia tabarĩra cia ũkũria wodi-inĩ imwe kaunti-inĩ ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Matongo twene munini wa speaker mbunge ya kaunti ya Embu wake MC wa Kirimari Ibrahim Sware maugite maita mbunge kuma kaunti ya Embu nimetekanite kuthania wira na mutongoria wonthe niguo kuona ati mwingi wa kaunti ya Embu no akinyoni uthii wa nambe na kugambara cia guteti taina uguni ote makwa magitonyerera. Ore augite maita atongoria mathuritwe niguo kuvinga wendi wa mwingi wa kaunti ya Embu na ugo maita ma MCA wanao matina mathaa ma mbara itaina uguni kuona mwingi wa kaunti ya Embu niguo akona kigo kia muthia na kuthura atongoria aria mauta
wira. Katika bunge yetu ya kaunti tumeungana pamoja. Leo tumeweza kuweka amani katika kaunti ya Embu kupitia viongozi wote na kuhakikisha bunge halina vita baina ya kazi ya wafanyikazi na wabunge wenyewe. Leo there is nobody, kuanzia gavana wetu, hakuna mtu atakuja simama mbele yenu kuwaambia bunge la Embu kaunti lilimzuia yeye kufanya kazi. Huyu seneta wetu haezi sema wabunge walimzuia kufanya kazi. Wajumbe, hakuna mjumbe atasema tulimzuia kufanya kazi. Tulisema kila mtu apewe nafasi yake afanye nini? Afanye kazi. MC wa Rugurungano ni kemuturi wa Mwambu augite gavana wa kaunti ya Embu ni muvinyeru nwatere andikite wira niyo maramungwithia na ugokugo wa mundu abate kutawira ureguo afetwa ni mwingi wa kaunti ya Embu. We have a very good governor, very good heart. Na wamundu wakuwe mutharaba wake katika meni. Riu ugonga banara yena kanwa kega no gwe mwega akora ni mukwandiku nawe rutawira wega niguo kona ngai. Sina na hiyo. Muturi wa vo kenda thirikani ni gutetheria na mawira mamwe ma kaunti kuona wanario. Thirikani ni ithitwo kwa igitonyera mawira mariamo mabatu kwa maketwa ni thirikari ya kaunti. And I hope require waziri. Ningiamtuma egwe alimu aria aisindini makiria ngiri agakora thirikari trade is devolved. Na thirikari nene neraoka kuthigura thoko. Ni twandikire mundigi, twandikire yalimwa na sare twe tututwa gigati. Sinamna hiyo alimwa cio muga agakora ni muraoka thokori. Na thokori ni devolved. Agakora mai mumwe muretage price na ni devolved. Nike muraturekere yalimwa ici andekai twe tututwa gigati. Na mugwetikie gumandike ciana. Munaru wake MC wa Gaturi North nike Paul Mushangia ugite wa mutongori avate kwagite wana wira wake kuona mwingi wa kaunti ya Embu niguo kathura atongori areguo marenda. Anaenelewa one term lakini ona takona avingi kankauga two term tondu tere bandu bareko aivau kauga three term tondu karemba bandu bareko aivau ani kauga cia kwa four term tondu ni bandu bareko kana tugo yes kanitha mutukwera nigetha twike wendu wa andu aya ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga thaa inyanya iraitukia ndagika ithano ni nguhunduka na matomo mangi wona ciahanda thaa kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 222